Ciumia igiri hituku thirikari ya kaunti ya Embu ni yahitukirie ndereti ya kuria ikari ya Embu kwaga kuriha igoti thutha wa kwirikana mbeca ici ikoretwo igithie mihuko-ini ya andu kiumbe. No riu ni matianirie itua riri makiuga mari mutaratara-ini wa kwagirithia ruhonge rwa kigina kaunti-ini ino na gutigirira mbeca iria cionganio itirihutagio ni moko ma mundu. Cio on the signatories ya account icio tondu riu ni suspect ni must step aside nigetha EACC na DCI make further investigations kana forensic investigations nigetha tumenye uma wa kiria kirathie na mbere thini wa thibitari cietu wana nginya account cionthe cia Embu County. Embu County Revenue Authority ithi wa kundu kuonthe kuraunganua mbia ketha mbeca icio ivote gukinya treasury ya county. Ungumania county-ini ino urerikana gukorwo ri iguru makiria kuona kuri na honge iri na account igiri iria itwaragwo mbeca no imwe ndihutagio ni mundu. Undu uria ma MCI aya marauga ni marendera gutigirira maabitha othe county aria makoretwo makiungumia kigina giki ni mang'ethanira na guoko kwa watho. Twire twaragia tukiuga kwina andu maraya mbia cietu thirikari nene iria rio EACC DCI DPP gutie mundu anauka guku Embu kurumiriria uvoro ucio. County imwe iria irogotaga mbia cia NHIF kuma 2014 nginyagia umuthi ni iraina around 15 million kana nginyagia kamuthenya karia twarikagia kwandika report yetu ina around 15 million accumulated na itiana riu twaigekirwa to the county revenue fund. Gavana wa Embu Martin Wambora arahinyiriria ateithiririe kuhurana na ungumania kaunti-ini ino na niguo muingi ukagunika na igoti riria marariha na njira ya gukinyirio mibango ya uthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.